Hello, nĩ ndamugeithia mũrĩega. Thengiũ mũno makĩria nĩ kwa ihinda rĩaku gũka thĩinĩ wa YouTube channel yakwa. Njĩtagwo Maggie, thengiũ mũno makĩria. Hope nĩ ũkoretwo na ihinda rĩega na hope kiugo gĩkĩ nĩ gĩgũteithĩtie na ngakena mũno makĩria nĩ kũgĩa na subscribers tũrĩ 6 tũrĩ andũ atandatũ. Ngakena mũno makĩria, thengiũ mũno makĩria. Nawe ũngĩoya ihinda rĩa subscribe no ngene ũnyandĩkĩre comment ũnjĩre ũrathikĩrĩria kiugo gĩkĩ wĩkũ, no ngene mũno makĩria. Njugaga ngauga ndirĩ pastor, I'm not a pastor, ndirĩ na title ĩrĩothe ya ĩrĩa ĩheanagwo nĩ andũ arĩa maragia kiugo kĩa Ngai, no ndĩ mwana wa Ngai na ngoya ihinda rĩakwa rĩa gũshare kiugo gĩkĩ nawe nĩgetha tũtuĩke a gũteithĩka, nĩgetha tukanoya muoyo wa tene na tene, twĩgwatĩre tukegwatĩra, tondũ wamenya ma nĩ ũgũkũhora kuma ũkombo-inĩ na nĩ gũgũteithia kumana na gwĩka maũndũ moru, na ũtuĩke wa gũcenjia mũtũrĩre waku, na ũtuĩke wa gũikara na njĩra ĩrĩa ĩkenagia Ngai, na nĩyo ĩgatũma tuone muoyo wa tene na tene na njĩra ĩyo mũndũ ndangĩmĩmenya unless ũthome kiugo kĩa Ngai. Nĩkĩo niĩ ndĩta Maggie ndĩroire ihinda rĩakwa rĩa gũthomaga kiugo gĩkĩ na ngathomera mũndũ ũngĩ, nĩgetha wamenya ma nĩ rutaga mũndũ ũkombo-inĩ. Na njugaga igũrũ rĩa maũndũ mothe twambagia na mahoya, nĩgetha Ngai agatuĩka wa gũtũteithia. Reke tũhoe. Ngai Mũmbi wa thĩ na igũrũ, thengiũ Baba nĩ mũthenya ũmũthĩ watuĩka wa gũtuonekanĩra na twatuĩka kũwona Mwathani. Ngagũcokeria ngatho nĩ YouTube channel ĩno Baba, nĩ harĩa ũmĩrutĩte na harĩa ũmĩkinyĩtie Mwathani. Nĩ kuona atĩ video ciakwa nĩ iratuĩka cia gũthikĩrĩrio nĩ andũ. Baba ngagoca Ngai nĩ ũndũ wa ũguo. Ndahoya tu Mwathani, mũndũ ũyũ ũrathikĩrĩria, reke kiugo gĩkĩ ndagatuĩke tu wa gwĩthikĩrĩria tu, gĩtuĩke gĩa kũmũteithia na kũmũtongoria he maũndũ make mothe. Baba, maũndũ marĩa mothe arĩkaga nĩkĩo gatuĩkaga wa kũmaririkana Mwathani. Baba, ndahoya tu reke kiugo gĩaku gĩkinyĩre andũ no gĩtuĩke gĩa gũthikĩrĩrio nĩ mũndũ wĩ kũndũ kũraihu Mwathani, kũrĩa arĩ rĩngĩ ona ndangĩona Bible. Reke kiugo gĩkĩ gĩtuĩke gĩa kũmũteithia na agĩthikĩrĩria Baba agĩe na mwĩhoko thĩinĩ wa mũtũrĩre wake. Reke Mwathani twambĩrĩrie nawe na tũtuĩke a kũrĩkĩrĩria nawe, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku itherũ ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen and amen. No tũrathiĩ na mbere twĩ kĩambĩrĩria 8 na no rũgano rwa Nuhu ũrĩa Ngai aninire thĩ na maĩ. Na rĩu tũgũthiĩ na mbere na Genesis 8 tũkwambĩrĩria verse 1 tũigue Ngai ũrĩa augire. No rĩrĩ Ngai nĩ aririkanire Nuhu o hamwe na nyamũ ciothe cia gĩthaka ona mahiũ marĩa mothe arĩ namo thĩinĩ wa thabina, na agĩtũma rũhuho rũhurutane gũkũ thĩ, namo maĩ makĩambĩrĩria kũhwa, nacio ithima cia kũrĩa kũriku na ihingo cia mũiyũro wa igũrũ ikĩhingwo, nayo mbura ĩgĩtiga kuura. Koguo kwĩna ihingo cikoragwo ciĩkuo, mbura ya kuura igũrũ kwĩna ihingo ihingũragĩrwo, kwĩna ihingo. Tũthiĩ na mbere. Namo maĩ magĩthiĩ makĩhũaga magĩthiraga thĩ. Thutha wa matukũ 150 maĩ magĩkorwo manyihanyihĩte. Naguo mũthenya wa 17 wa mweri wa 7 thabina ĩkĩrũgama irĩma-inĩ cia Ararati. Maĩ macio magĩthiĩ na mbere na kũhwa o nginya mweri wa 10 na mũthenya wa mbere wa mweri wa 10 tũcũmbĩrĩ twa irĩma tũkĩambĩrĩria kuonekana. Na thutha wa matukũ 40 Nuhu akĩhingũra ndirica ĩrĩa akĩte thabina-inĩ na akĩrekereria ihuru na nja, narĩo rĩgĩtũũra rĩũmbũkaga kũndũ na kũndũ o nginya rĩrĩa maĩ mahũire thĩ, ihuru rĩtiacokire. Ningĩ akĩrekereria ndutura ĩthiĩ ĩkarore kana maĩ nĩ mahũĩte gũkũ thĩ, no ndutura ĩyo ndĩonire handũ ha kũmba tondũ thĩ yothe yaihũrĩtwo nĩ maĩ. No ũndũ ũcio
nĩ ũndũ ũcio ĩgĩcoka thabina-inĩ kũrĩ Nuhu. Nake agĩtambũrũkia guoko akĩmĩoya akĩmĩtonyia thabina thĩinĩ kũu we arĩ. Ningĩ agĩeterera matukũ mangĩ 7 na mathira akĩrekereria ndutura rĩngĩ yume nja ya thabina. Rĩrĩa ndutura ĩyo yamũcokereire hwaĩ-inĩ yakuĩte ithangũ rĩa mũtamaiyũ na mũkanye wayo rĩatuĩtwo o hĩndĩ ĩyo. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩngenagia mũno ngĩthoma tondũ nĩ ndĩrona Nuhu rita rĩa mbere etereire thikũ 7. Ona haha tetereketwo iguo nĩ egweterera o thikũ ingĩ 7. Nuhu agĩeterera matukũ mangĩ 7. Nuhu etagĩra matukũ 7. Meaning ya matukũ maya 7 nĩkĩ? Tondũ mũthenya wa 7 nĩguo Ngai augire andũ othe mahurũke. Mũthenya wa 7 mũndũ ambagĩrĩria gũtara mũthenya kuma Sunday. Koguo mũthenya wa 7 ũkinyaga Saturday. Haya. Coka akĩrekereria ndutura ĩyo yume nja rĩngĩ, no hĩndĩ ĩno ndĩigana kũmũcokerera. Na rĩrĩ, mũthenya wa mbere mweri wa mbere wa mwaka ũrĩa Nuhu akinyirie mĩaka 601 mũthenya ũcio nĩguo maaĩ mahũire biũ gũkũ thĩ, nake Nuhu akĩeheria kĩrĩa kĩagitĩte thabina. Agĩkĩona atĩ thĩ nĩyaniarĩte. Gũkinya mũthenya wa 27 wa mweri wa kerĩ rĩ, wĩigua o handũ hena 7, thĩ nĩyaniarĩte biũ. Ningĩ Ngai akĩra Nuhu atĩrĩ, uma thabina we na mũtumia waku na ariũ aku na atumia ao. Hingũra mĩthemba yothe ya ciũmbe iria irĩ muoyo, icio ũrĩ nacio, irĩ nyoni na nyamũ na ciũmbe iria ithiagĩra thĩ, nĩgetha ciongerereke thĩ na iciarane cingĩhe gũkũ thĩ. Nĩ ũndũ ũcio Nuhu akiuma thabina hamwe na ariũ ake na mũtumia wake na atumia a ariũ ake, nyamũ ciothe na ciũmbe ciothe iria ithiagĩra thĩ na nyoni ciothe na kĩndũ o gĩothe gĩthiagĩra gũkũ thĩ, ciothe cikiuma thabina mũthemba o mũthemba. Nake Nuhu agĩakĩra Jehova igongona na akĩoya nyamũ ĩmwe cia iria ciothe itarĩ thaahu na nyoni iria itarĩ thaahu akĩrutĩra Ngai igongona rĩa njino ho. Hena ũndũ ũmwe, kwĩ nyamũ iria irĩagwo na kwĩna nyamũ itarĩagwo. Reke ngwĩre ta ngũrũwe. Ngũrũwe ndĩbatiĩ kũrĩo. Haya, nĩwona Ngai nĩarutĩirwo igongona nyamũ iria ciothe Nuhu aingĩrĩtie thabina. Harĩ nyamũ iria ciothe itarĩ na thaahu nĩoire ĩmwe akĩrutĩra Ngai igongona. Nake Jehova agĩkenio nĩ mũtararĩko ũcio, akiuga atĩrĩ na ngoro yake, ndirĩ hĩndĩ ngacoka kũruma thĩ rĩngĩ nĩ ũndũ wa mũndũ, ona gũtuĩka merirĩria ma ngoro yake nĩ moru kuma ũnini-inĩ wake. Koguo twaciarirwo na merirĩria moru ngoro-inĩ citũ, kuma ũnini-inĩ wake. Maybe no ũkorwo nĩ kuma ũgĩkũra ũkoragwo na merirĩria moru, rĩngĩ nĩ kũringana na harĩa ũrereirwo. Koguo nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio mũndũ ahoyaga Ngai akamwĩra, Ngai ibuku rĩaku itheru riugĩte atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka merirĩria ma ngoro yake nĩ moru kuma ũnini-inĩ wake. Koguo kuma ũnini-inĩ witũ merirĩria maitũ nĩ moru, koguo tũhoyaga Ngai nĩgetha ũndũ ũcio wa kwĩrirĩria moru rĩ atwehererie, nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre. Ndirĩ hĩndĩ ngacoka kũnina ciũmbe ciothe iria irĩ muoyo ta ũguo njĩkĩte. Mahinda mothe marĩa thĩ ĩgũtũũra rĩ, kũrĩkoragwo na hĩndĩ ya kũhanda na ya kũgetha, na hĩndĩ ya heho na ya ũrugarĩ, na hĩndĩ ya themithũ na ya gathano, na ya mũthenya na ũtukũ,
Now this is the harĩa ngenagio nĩho atĩ nĩ kũrĩ season, koguo nĩ kũrĩ season ya kwaga na ya kũgĩa, nĩ kũrĩ season, o ũndũ wothe nĩ ũrĩ season, koguo gũtirĩ ũndũ ũtũũraga. My point, manyita haha tu gũtirĩ ũndũ ũtũũraga, ũndũ wothe nĩ ũrĩ mũico waguo, koguo na thĩna nĩ ũrĩ mũico, tondũ nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũhanda, ĩndĩ ndĩthiraga, nĩ kũrĩ hĩndĩ ya kũgetha. Nĩwona nĩ Bible yugĩte ũguo, nĩ Bible yugĩte ũguo, nĩ kũrĩ season, koguo nĩ kũrĩ season ũkũrwara, na nĩ kũrĩ season yaku ya kũhona, nĩ kũrĩ season ũkwaga, na nĩ kũrĩ season ũgũkorwo wĩnacio, nĩ kũrĩ season ũkũrĩra, na nĩ kũrĩ season ũgũkena, nĩ kũrĩ season ũgũkua nda, na nĩ kũrĩ season ũkũgĩa mwana. Yes, ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũtungatagĩra, kumania hĩndĩ ĩyo agĩtũhe season. Koguo thaa ici no ũkorwo wĩ thĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũmwe kana maũndũ merĩ ũragerera thĩinĩ wa mũtũrĩre, but I can assure you ũndũ ũcio nĩ ũgũthira, whether nĩ thĩna, whether nĩ kwaga wĩra, whether nĩ kĩhiko gĩaku, whether nĩ kĩĩ ũragerera, ũndũ ũcio nĩ ũgũkinya mũthia, tondũ Bibilia yauga atĩrĩrĩ, mahinda marĩa mothe thĩ ĩgũtũũra-rĩ, kũrĩkoragwo na hĩndĩ ya kũhanda na ya magetha, na hĩndĩ ya heho na ya ũrugarĩ, koguo nĩ kũrĩkoragwo na season. Koguo mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ingĩkũhoya harĩa hothe ũrĩ, ũmĩrĩria season ĩrĩa ũrĩ, kama ni ya kũrĩa, as in ũngĩkorwo nĩ season ũragerera ũndũ mũritũ-rĩ, hoya Ngai mũno akũhe grace na akũhe hinya wa kũmĩthiĩ through. Kama ni season unapitia yenye ushatoka hapo kwa kugerera thĩna-inĩ, rĩu wĩ handũ season njega-rĩ, turia maru, ikara maru-inĩ, ĩra Ngai ũndũ nĩ ũndũ wa season ĩyo ũrĩ, ĩrĩa season ũrĩ, ĩra Ngai ũndũ nĩ ũndũ wa season ĩrĩkũ. Rĩngĩ ũrarĩ season ya gwetha visa, Ngai arakũhe season ĩngĩ rĩu wĩ US, wĩ UK, wĩ Canada, wĩ kũrĩa guothe ũrĩ, koguo ĩyo ĩrarĩ season. Rĩu thaa ici wĩ season ĩngĩ, wathiĩ season ĩyo ĩngĩ-rĩ, cokagĩria Ngai ngatho, ona ĩno ũrĩ ya ruo-rĩ, mũgathĩie rĩtwa rĩake, tondũ nĩ Ngai, augaga we nĩwe Alpha na Omega. Thank you so much. Nĩ twarĩkia gũthoma kĩambĩrĩria 8 nĩyo Genesis, na kiugo gĩakwa kĩa ũmũthĩ nĩ tũthiĩ na mbere na kwĩhoka Ngai, o ũndũ nĩ ũrĩ ihinda rĩaguo, na gũtirĩ ũndũ ũtũũraga, na ũndũ wothe nĩ ũkinyaga mũthia. Bye bye.